Riboti cia arutwo arĩa mararĩkire kĩrathi gĩa kanana kũremwo kũingĩra thukuru cia secondary ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria thĩna mũnene ũrĩa ũrathinĩkania iroto cia ciana ici arĩ ũkĩa ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ ciao. Mwena wa KOKURO kaunti-inĩ ya MIGORI, Jerry ORIDO ahinyĩrĩrĩkĩte gũcoka thukuru kĩrathi kĩa grade 6 thutha wa kwaga mwĩhoko wa kũingĩra thukuru wa secondary kumana na wagi wa mbeca ũrĩa ũgũmĩire aciari ake. Amekuja kurudia grade ya 6 na nikamuuliza, unakuja kurudia grade ya 6 na ulisema inafaa uende shule ya upili. Akasema mama yake ameshindwa kulipa pesa, amejaribu kila mahali kutafuta msaada. Na niliweza kuitwa Kanga, lakini sasa sababu ya school fee sijapata nafasi ya kwenda huko. So nimeona tu nirudie hapa juu huko ndo naweza jaribu. So nimeona tu nirudi nianzie darasa la 6. Jerry ũrĩa wegwatĩire max 374 atũtarĩirie akoretwo na ruo rũnene rwa ngoro nĩ ũndũ wona thengia wake kwĩrutanĩria mũno, kĩo gĩake rĩu kĩroneka gũitĩkĩrĩra irima-inĩ iriku. Mama na chochote, hata nikijaribu kumongelesha naona tu, hata mimi naona tu ni aibu juu hata wale ambao niliweza kushinda wote washaenda shuleni na mimi ndo nimebaki. So naona tu afadhali nirudi nianzie tu hapa. Ana huzuni sana, anashinda akilia, amekosa karo, hawezi akaingia katika shule ya upili. Murutwo yore warorereirie maitho make kuri andu a wendi mwega mamũkwetha nĩguo mamũteithie na bithi nĩguo ahote kũingĩra thukuru wa secondary wa Kanga ũrĩa etirwo. Naomba serikali amsaidie. Tunaomba mtu yoyote ajitoe amsaidie. Itũra-inĩ rĩa KAUNTI-INI gĩcigo-inĩ kĩa Wendo tũrakorana na Justin Wall ũrĩa wĩna rũgano ta rũrũ na kwa ihinda rĩrĩ arĩ gĩbarũa gĩa gwetha mbeca cia tigiti gũthiĩ thukuru-inĩ wa Kapsaret. Odwall ũrĩa wegwatĩire max 396 ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona thengia wa gwetha mbeca cia tigiti ndarĩ ona ciringi ona ĩmwe ya kũrĩha bithi, kuona aciari ake nĩ ahinyĩrĩrĩku biũ. Nilifaa niende Monday hii wiki hapo Monday na wazazi hawakuwa na pesa, so nilikuja hapa ili nifanye kazi kila siku, naanika hizi maganda na napata 100 kwa kila siku. Nikifanya hivi kwa siku 15 nitapata transport. Mwĩhoko wa Murutwo ũyũ nĩ kũrĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Kapsaret kũmũiguĩra tha na kũmũrekereria thome nĩgetha akinyanĩrie kĩroto gĩake mũtũrĩre-inĩ. Nikikuja hata kama sina karo, usinifukuze na kuomba. Nilifanya mtihani kwa bidii ili nikuje kwa shule yako. Handũ-inĩ ya Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa WIRIGA.